Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no twendete ya rwiga rwa mana aria tukaga tukomaniriria tugekirana hinya na kiugo kia Ngai. Ini uramenya we wombirwo na hinya wa kiugo kia Ngai, no we mathina-ini Ngai akuheaga kiugo, no Ngai akuheaga kiugo nigetha akuhature, nigetha aguteithie. Ona ni uramenya maundu manene maria twiriirwo ni kiugo kia Ngai, nikio twikagira hinya o muthenya tugathikiriria na tukeruta uria kiugo kia Ngai kingienda tumenye maundu maria twagirwo gukorwo tugika, na nigetha tutuike agutura muoyo na tuhingie mubango uria Ngai ari naguo iguru rigie miturire itu. Ya wakorwo urigicirwo ni mathina ukarigwo gwika atia, wagirwo ni gwika atia, uhoro ucio niguo tukorwo tukirora riria maundu maingihire. Mwathani ndiriciragia maundu maya no mega, ndiriciragia muturire no nywe ngihonoka, riu maundu ni marituhire, wagirwo ni gwika atia, wehere ure kana utiganirie Ngai. Aca ira ni turonire ati andu aria matuthiururukiirie ni aingi gukira aria mathiururukiirie go. Na reke nguririkanie we ni wega ukororaga maundu na maitho ma kiroho, tikaga tu ukurora daimono. Nituheaga ngoma credit nyingi muno, shaitani shidwe na maita maingi maundu maya. Reke ngwire ngomoka ainvitaga presence ya Ngai riria thu ya gukuhiriria. Tariu kungigia na kiundu Kenya uigua ati kwina miroka ainvitaga mire atina yume barak nigethe thika defend bururi. Riria nake ngomoka ageria gukuthiururukeria kana guku attack, ainvitaga presence ya Ngai nigetha iku protect. Na nikio erisherire ndungata yake aria mari mwena witu ni aingi na mena hinya gukira aria mena thu. Ndukagie guoya, ndukanathanganie, uhotani wa Ngai ukoragwo ri hamwe na aria mamwihokete. Umuthi ndienda twari uhoro wigie kuhotana kuherehagwo ni ugoci. Ri maita maingi riria urigiceirio no karigwo ugwika atia, ndungiciria ati no ugoce Ngai, no Ngai akoragwo aki-expect kagu ni kahinda gaku ga kumugoca na kumwira ni agereire. Ni uraririkana rutano rwa twari naguo wa Jona riria ri nda ya kiuguyu, ndiu eciragia uhoro wake, ndikana eciragia uhoro wa mutumia, ndikana eciragia uhoro wa ciana ciake, uhoro wa biacara yake kana utungata wake, no meciria make matwiraga, mandiko maratwira ati eciririe uhoro wigie Ngai na enda ya kiuguyu akiririkana Jehova Ngai wake. Riu enda ya kiuguyu andikana Ngai ambirie kugoca, ambirie kumukaira, ambirie kumuhoya. Noguo niguo ndirenda wike, ati ona wahoya ri gia na kahinda ga kugoca Ngai, gia na kahinda ga kwira Ngai ni mwihokeku. Ndirikanaga uhoro wa muthamaki wetagwo Jehoshafatu, ari muthamaki wa Juda. Ni kuri hindi thu yamukiriire mabũrũri maigana na makinyitana, mumetagwo Maobi, aria angi metagwo Amoni, aria angi metagwo Edomu, makinyitana moke mamukirire marũe hamwe nake. Agikaira Ngai akimwira ndiramenya uria gwika, Mwathani ti uria gwika, ti uria gwika, ndeithia. Agikaira Ngai nigetha Ngai akimuhotanira. Na reke ngwire Ngai ni ahotanire Jehoshafatu. Ngai ni onekanire Jehoshafatu na njira nene muno. Ungithoma muraini wa 20 wa maundu mamatuko ma tene ni mumetagwo Chronicles wa keri, 2 Chronicles 20 muraini wa 20 mandiko magwe atiriri. Rucini tene muno makiuma merekeire wero wa Tekoa, na riria matiriirie kuma ri Jehoshafatu akirugama akira akiuga atiri, tathikiriria inyue andu a Juda ona a Jerusalemu, itikiai Jehova Ngai wanyu na ni ekumutirira, itikiai anabii yake na ni mukugacira. Arageria kumiria andu ake mathiete haro-ini. Thutha wa kwaraniria na andu, Jehoshafatu agithura andu a kuinira Jehova na kumugoca ni undu wa riri wa utheru wake. Na hindi ria megutongoria mbuto ya ita iyo ya ita makiugaga atiriri, na hindi iyo aria megutongoria mbuto iyo ya ita makiugaga atiri, cokeriai Jehova ngatho ni ukorwo wendo wake uturaga nginya tene. Handu ha gwetha jeshi nigetha magithie mbere makarũe nalo, ethire andu a kuina makiambiriria kuina makiugaga, neema ya Bwana, wega wa Ngai no wa tene na tene, gocai Jehova, tha ciake ni cia tene na tene. Makiambiriria kuina, na riria mambiriirie kuina ri ona kugoca ri, Jehova akiiga andu othe akiiga andu othe, andu a Amoni
na maobi na andå aku makĩrĩma gĩa Seiru arĩa matharĩkagĩra Juda nao magĩtorio, nao andũ a Amoni na andũ a Maobi magĩũkĩrĩra andũ aku makĩrĩma gĩa Seiru makĩmananga na makĩmanina biũ. Marĩkia kũraga andũ aku Seiru magĩteithĩrĩria kũnina hao ene. Ngai agĩtũma thũ ĩtharĩkĩre yo nyene makĩninana. Githĩ na mbere maandĩko maraiga atĩ andũ a Juda makinya hau andũ othe nĩ gũkua makwĩte no kuoya moire indo cia gũtaha. My brother na my sister, nĩ maũndũ marĩkũ marigicĩirie? Nĩ Amoni, Maobu na andũ a kĩrĩma gĩa Seiru nĩo metagwo Edomites. Andũ acio nĩo makũrigicĩirie nĩ arigwo gwĩka atĩa? Kotangĩambĩrĩria kũgoca Ngai, kotangĩemploy strategy ya Jehoshaphat, wĩre Ngai wega wake, kotangĩririkana maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra, wambĩrĩrie kũmũgoca nĩ ũndũ wa ũtheru wake, nĩ ũndũ wa ũkaru wake, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa anakũhe, na wone agĩkũrũĩrĩra ũrĩa arũĩrĩire Jehoshaphat. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Wateithirie Jehoshaphat mbara-inĩ yake rĩrĩa wamumĩrĩire na ũgĩtuĩka ũtheri ũrĩa warĩire mũtũrĩre wake, na andũ a Juda ũkĩmateithia ũkĩmarũĩrĩra mbara tondũ nĩ makũgocire. My brother na my sister, arĩa me handũ maraigua nĩ mahatĩrĩirio na nĩ mararigwo megwĩka atĩa, magĩkũgoca, magĩthathaiya rĩtwa rĩaku, makĩgana ũtheru waku na ũtugi waku monekanĩre, no mateithũre ũrĩa wateithũrire andũ a Juda kuma moko-inĩ ma thũ ciao. Thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ ona tũthiũrũrũkĩirie atĩa, wĩ Ngai ũteithagia ciana ciaku no marũagĩrĩra na ũkamahotanĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ kũhe ndagĩka icio. Ngai akũrathime na gwĩke wega. YouTube subscribers, Ngai amũrathime, thiĩ na mbere kwĩta your friends na nĩgetha ma-subscribe. YouTube follow, Facebook followers, thengio nĩ ũndũ wa comment cianyu na message cianyu. Thiĩ na mbere gũshare ndũmĩrĩri ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo na mũrendwo magegania. Ngai amwĩke wega na mũtuge asante sana. Tindei thayo, thengio mũno.